ngeria yes harä igä te kä rathimo gä aku wamweterera nä gå kinyanä ria harä igä te kä rathimo gä aku. The most unfortunate thing in this world nä gwä ciragia atä rä rä irathimo nä material. That's the only njugaga unfortunate thing. Yes atä waigua må ndå å cio nä må rathime hingo ciothe ugeciria mundu ucio ri ena mavia arathimitwo na mavia akarathimwo na mahiu akarathimwo na ndungata cia kana cia rume akarathimwo na ng'ondu na ng'undu ndari kindu atari murathime nakio we uguo niguo quantify ga kirathimo. But let me tell you kegwira kaundu kangi ukenia muno mundu mwanjiriria atiriri you don't have any problem ndukoragwo na thina o wothe no ngenda kumenya ndukoragwo na thina o wothe ri rwara ukome gitanda thibitari-ini. That's when you realize ati the mathina maria mothe waragio horo wamo they are nothing compared na gukorwo ukomete gitanda-ini thibitari. We komete gitanda-ini thibitari nduririkanaga nginya wina murimu ndungiririkana nginya ciana ciaku igathoma atia nduririkanaga landlord ararihwo atia nduririkanaga wira waku uikaire atia ukoragwo na thina omwe tu witagwo atiriri kurwara na ukoragwo getha solution ya thina ucio umwe we solution itagwo atia itagwo kuhona kata but when you are healthy no ukorwo wina mathina ngiri maria marakugia we wita mundu kiumbe riria we healthy koguo ri riria urerwo ni ugutengatengerio hari kirathimo giaku ri tamba wirore ukamba kurora ukeyuria atiriri am I healthy ukigiko ikirathimo kia Ngai kiria akoragwo akuhete we ni nyonaga ugiikaita guku hindi imwe tunyamu tutu tutacenjetio nitiguo kaundu kau tu igagukorwo ati ni uraigua discomfort thiini waku gagatuma nginya ukorwo we less productive thiini wa show ati hena kahoma nginya uraigua ugithie kwari ukaigua ni uraitwo na undu ucio wi thiini waku ni wiraga nginya andu angi nduri sawa tondu ni turonire kesi guku ya umwe witu arwarite na mundu ngikuma na nja akamenya ati mundu ucio niki ndurabatara kwaria na kanua gaku ati wi thina-ini ku confess tondu hindi o thina uria urarwa naguo nginya mwiri guo mwenyewe ni urauga ati ndie ndina thina uyu umwe a singular problem itagwo kurwara rĩu koguo tiga kuroraga kata ati kirathimo tari indo icio na ciothe ni haria muico-ini twikagira mani na ni kuri riri ni kuri andu kiu we winakio ni kuri andu matari hau niho Ngai agutengatengeretie agagukinyia he kirathimo giaku no turerwo atiriri ni wa mwihoka that is one secondly wa mweterera that is two koguo he kumwihoka na he gweterera ti kumwihoka na soke utengatenge na gutwika impatient na ti gutwika impatient na kwa gwika atia kwa kumwihoka tondu gutire hingo ningi ungigitwika patient na nduramwihoka so kaingi na kaingi turoraga maundu aigua mundu ni murathime ukambiriria kuga uyu mavia maria enamo na nie kwanja nindegaga hau iyo na katanga tondu akwiria ngikwira atiriri kata hindi iria Musa atumirwo ni Ngai akirwo athie kwi Farao ri anengerirwo gathanju akirwo nyita ruthanju ruu wona wakinya kwi Farao urorekie thi arorekia thi gwatwikire nyoka wanyita na Farao akimwira na akira Farao ati ndoka nigetha urekererie ciana cia Ngai ithie ki ciume bururi wa Misiri na keriria arekirie ruthanju ruu rwatwika nyoka Farao hata hakushtuka hakubabaika. Kwa nini? Ni tondu wa riri thiini wa bururi ucio ri ni kwari na andu mari na mahinya ta macio ona omoka ri marekirie tuthanju twao tugituika nyoka
nwanyita twatuika nyoka ri fortunately ni atiriri nyoka ino ya Musa ri ikimeria ki turia twa Farao riu nyendaga gukuria kiuria kimwe nguria atiriri I ask you a simple question nguria atiriri andu acio ri ahindi o marekagia nyoka marekagia ruthanju gatuika nyoka ri ni hori waigua Biblia ina handikitwo ati ni moragirwo nake Ngai akimoraga gutire atiriri no kwerete matiahikanirie mahikanirie no kwerete ciana ciao itire guo nginya bururi-ini maturia nginya umuthi uyu ruciaro rwacio na githero rutire ho we kiuga we ruciaro rwa Adamu na Hawa ri uguciaro ati we wa muhiriga wa Juda na kirio kiugaga kana kiuga tani ndi mucera wa mbari ya kare mari ona makiugaga yes twe ruciaro rwa na kuria twarekagia nyoka kana njuga atuika nyoka wa ruciaro ritu edi koguo ri na andu acio mari ona mahinya mao na niko igwa andu ni mathia Nigeria niko igwa andu ni mathia South Africa niko igwa andu ni mathia na uko ikamba-ini niko igwa andu ni managagwo andu ni mekagwo maajabu nigetha mone utonga riu ngakiuria atiriri angikorwo nduri sure kiu ni kirathimo kia Ngai kia mundu ucio ri wakigana niki ngwiraga atiriri mundu akaga kaiya mbeca cia thibitari mukamwandika akaiya mbeca cia thibitari kundu kou gakorwo gutire na macini cia dialysis gutire na oxygen gutire na itanda cingikomwo gutire ndawa nwanyita akagura mataka ya njeru mundu ucio na agaka kindu gitagwo nyumba na akongerera atumia na inywe na guku nja mukauga atia mundu murathime ndangirumika nikurathimo arathimĩtwo ego mugaga na tondu wa quantify kirathimo na material ego mugaga ake Ngai ari iguru akaiga mwainguka maitho ni mukanyona tugike atia riu tiga tukiria thiguku na tuinuke twike atia riu tathia